Ino nĩ barabara ya kuma Boimani gũthiĩ mwena wa Kahurũko kũgerera Good4, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya barabara iria ikoretwo gĩtango kũrĩ mũingĩ wa gũkũ, aingĩ ao makiuga ũrĩmi wao ũkoretwo wa hathara theri. Ĩndĩ thutha wa ikaya rĩa ihinda iraihu, mũingĩ wa gũkũ nĩ ũririkanĩtwo na kũrĩmĩrwo barabara ĩno, mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mũjumbe wa gũthukio Royce Wanja. Tũrathondeka bara thutha wa especially andũ a itũra rĩrĩ rĩa Good4 kuona ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, matihotaga kumĩria waru ciao, matihotaga kumĩria arwaru ao, kaingĩ mamakuaga na makonia nĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩahanire ta rĩatiganĩirio tondũ rĩ handũ mũico-inĩ, na nĩkĩo tũradicidire kwanjia na Good4 tondũ andũ acio rĩ no aikia kura o ta andũ arĩa angĩ a kũrĩa kũngĩ. Wanja aroiga nake makoretwo makĩhenia mũingĩ atĩ mathurwo nĩ magũkorwo magĩthondeka barabara ici, ĩndĩ ritho na rĩu maticokaga kũmaririkana, akĩongerera na kuga nĩ marĩ na itanya rĩa gũthondeka barabara ingĩ iria irathĩnia mũingĩ. Ndĩndĩte tũkamĩaramia na tũkamĩita mahiga, na rĩu thaa ici nĩ kũmondwo ĩramondwo. Nĩ tũgũthiĩ bara ya Kahurũko Boimani ĩtagwo ya Jimianan, nayo thaa ici nĩ kũngirĩndwo ĩrangirĩndwo, nĩ gũcoka ĩitwo mahiga na ĩmondwo. Mĩhang'o ya ũthondeki wa barabara ici yũkĩte na ũguni mũnene na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya mwena ũyũ, kuona aingĩ ao nĩ monete ha kũrokaga oro mũthenya. Andũ ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ ta rĩu tũtirona handũ ha gwetha ũboco, no nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ kũrĩkia gũka nĩ tũrahota kuona ũboco na tũkahũria bamĩrĩ citũ. Ithĩkĩte naguo tondũ ta rĩu wanyona haha ndirarĩka wĩra na ndĩngĩkinyĩtie age ya gũkorwo ngĩritaya na ndirĩ kũndũ ingĩragĩthire, no rĩu bamĩrĩ yakwa ndĩrahota kũinũka ngainũka ĩkona kamũtu, ona korwo hatirĩ mũtu marona bara yagĩrĩte tondũ waru tũraumĩgĩria harĩa Kahurũko tũkarĩhio ciringi 100 rĩa gũkua, no ũmũthĩ gũtirĩ waru gũcoka kũrĩhio ũguo tondũ barabara nĩyarĩkia gũthondekwo. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gũkũ, ũkiuga mĩikarĩre yao hamwe na mĩthiĩre ya gũkũ nĩ gũkorwo ĩkĩhũtha ona makĩria. Bara ĩno tũthondekeirwo miumĩrĩrie itũ ya indo nĩ raithi, tucoke tuage kũhinyĩrĩria arĩmi aitũ tondũ nĩtũramarĩhagia kumĩria waru, akaunta iria, rĩu ngai nĩ irĩ ikinya gũkũ cia gũtũgũrĩra tondũ ona ithuĩ tũrĩ arĩmi no tũkĩruta wĩra wa nduthi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gathanjĩ Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.